Mũmbunge wa Isiolo Mumina Bonaya nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kũhe ciana cia airĩtu taurũ cia ũtheru nĩguo gũcihotithia gũikara cukuru ona rĩrĩa cirĩ kahinda-inĩ ka mweri, amu wagi wa taurũ ici nĩ ũtũmaga arutwo aya mage gũthiĩ cukuru. Bonaya aheanĩte taurũ cia ũtheru macukuru-inĩ iria iheanĩtwo nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega cigĩtanywo gũkinyĩra airĩtu 10,000 kaunti-inĩ ya Isiolo. Bonaya arauga nĩguo gwĩkĩra nditi ũheani wa taurũ cia ũtheru, wĩra ũyũ wagĩrĩire kũheo wobici ya ambunge kana kweherio wobici-inĩ ya ambunge na kũneanwo kũrĩ wobici ya mũmbunge mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti. To provide sanitary pads to schools, but I think the challenge has always been delay. It is unnecessarily delayed. Right now, since we've opened the school, they are yet to receive sanitary pads. I think the last consignment that they received was from my office. So Isiolo County is yet to receive any piece, and I want to thank our partners, LVIA, for supporting this agenda of ensuring that there is hygiene and there is good care.